tweregaine kiumia kihituku na makiria tabarira-ini ino ndakwirire ati ni guthina mbere na ukurehera ateti atongoria andu aria makiriga toguo tukiaraniria nao tukimenya mwerekero wa bururi-ini uriku riri maundu mathiete na mbere na kuonekana magithi na mbere na kuongerereka hindi iria mwoho wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition rugite nduku ithatu ciukite ni tugutabania mirurungano guku nake minister wa ugiteri wa thiini Professor Kithure Kindiki agithi na mbere na kunyitia muthiuri akiuga gutiri undu tocio gukorwo kihanika mutaratara ni uriku tondu ru atongoria ni mugite Raila Odinga no ria no ratongoria mirurungano ino ri no hote kunyitwo na akorwo ageikio watho-ini kana ageikio gabiro macio mothe ni ndingihota gukorwo ngicokia no ndina athathauria maundu ma kiuteti-ini mwihoko wakwa muthenya waku no gutwari na ni ndagiuka gucagucia njung'wa yaku ririkana riu no krokiania hamwe na ithu kuri mwena wa Facebook ni @muthingi TV wona watu tigira ndomereri yaku guhiku ni tugukorwo tukimiamukira twaranirie nawe undu wothe ugikorwo wina gukana kiuria agenia gucokeria guku TV ya kuone Kariuki wa Duati karibu sana tabarira-ini ite ya muthenya wa mothe ageni akwa karibuni sana ni gwitikira gukana makiria mahinda maya geithia ndo Elijah karibu sana Elijah kwa watu na tweregaine ciumia cigana na hituku maundu makihana atia nie mwana wakwa maundu methayo muno yes na ngagikena muno ni gukiamukirwo na ngikiuge maundu ni ndarora no marathi wega niguo bururi ni ndirona utongoria ria tukiri naguo ri president twina William Samoei Ruto ri megangari na thirikari egangari iri ndi gukireha kuhakikisha maundu ni mathi na mbere wega tukihakikisha ndwari uyu nigetha nginya gukorwo no thi wa na mbere CS mundu gwitofanya mambo karibu sana asante sana ndacokia ngatho na ngaigua nginyiha muno ni gwitwo guku kaingi tondu ti gukorwo ni ugingoragwo na mwiri gicakira mwikaga ngai ni njiguagira tha koga mundu cio ni etwo so ni njokagia ngatho na ngera muthikiriria na mwiroreri witu ati ni tukenaga ria tuikarire njung'o ici tugacira hamwe na tondu nyumbani ni ngena ria ndetwo gukumatha maya mahwa-ini great haya karibuni sana once again na tukianjiririe ndereti itu ya muthenya wa mothe uteti na utongoria nio ndereti itu na kuria maundu ni maingi mathiete na mbere na kuonekana uteti wa bururi riu ni hindi makumbi maundu mahana uguo tukwanjia nae mundu gwitwo wa Mambo woni waku ni rikuigie uteti na utongoria na makiria tha ici ihinda-ini ta giki generally uteti na utongoria wa bururi utigarite uteti utongoria gutire na kiria gigutuma njugi uguo ni njiguaga tariu kwira niki wa Kiambu andu a Kiambu ni andu iratha muno na guconoka niguo tondu ite ikigayo taru gite kia minister igayagwo niguo minister wa kuma itura ti arie on your behalf ni ahote guteithia andu a bururi mugima na ateithia andu akwa yes riria mundu auma kwanyu ni minister na hetwo minister ya trade na handu ha gukorwo na kaundu ona kamwe na mithiru riu nithirite mieri 8 ni guka kwira andu a Kiambu uria guthie guthuguma wa mugathe president na andu a Kiambu makahura hi mageciria ucio niguo undu uria mwega muno munene muno wa bata ma utongoria tocio nguga bururi undu tigarite atongoria utigarite wana siasa na kila mareka no siasa marahura itare na njira kegwire honorable Mishuki the late may he rest in peace athurwo atuika minister wa transport mieri 3 ya mbere aragia horo wa mishivi aragia horo wa matatu gukorwo hainya Nissan aragia horo wa speed governor horo wa yellow line aragia horo one of the transport sector kumishenjia view ituike kindu kingi mieri 8 mithiru mieri 9 mithiru cia atongoria kuma Mount Kenya makiuga uria Uhuru akite uria ukamuria we ni atia ukite naguo mweru Mishuki maigira uririkane bururi gutiri kindu nyayo atigite urite pothole Nairobi kwari bara gugutiari bururi budget ya thamago ya bilioni ya gana mere ma 50 ya bilioni 300 ndi aiguire rimwe Mishuki na ndi aiguire ona rimwe Mwai Kibaki makiario horo wa Nyayo makiuga Nyayo ni muru na nito yari muru mokirire magithuna shati makiruta wira
nite ina ministry utari warehe idea no kone ya kurehe thuraku ku kiambu andu makionage no warehe thuraku kana tunyoni turomboka ku kana kaundu keru wagirwo gutumia na ndukanarie mbere ya tukiahe mundu gwitwo line thank you muno ni nge ndamaka muno guthikiriria ciugo ni fanya mambo na njuge ni uhoro wake hamuno tondu ndiwe andu aya Azimio kana ni kuhinga maitho mahingite turabatara kumahingura kana niki kirathi na mbere njuge ni uhoro wake hamuno tondu umuthi ngwaria ta njamba ya ruriri kindu kimwe ina kihatha ici ithuĩ tita andu a Mount Kenya nitugubatara gwiciria keri tuka mwena wa nginya thirikari ere iho turathaka second fiddle twathi mwena ule ungi wa Azimio adio haria tuli ati handu tuli hau taruri mundu tafanya mabori hindi mari haha Jubilee Nairobi macaragia gite kia speaker ndagithie kimwana wa Jubilee uti kindu monire ani uyu haha kiari unaona so ni horo haki hamuno twita andu a Mount Kenya tutuhanite atia turarwa sisi kwa sisi na niye njoke njuge undu wa keri njuge atiriri undu wa mbere na tondu tutikire Rome tu Kenya tu bururi witu wa Kenya sikire kindu kimwe thaicio maundu maikaire ri me ndiri handu hega uguo no turikane ithuothe no kiuria kinene twagukuyuria ta bururi ni ndeta mutito mundu tafanya mambo tugukuyuria atiriri ni atia tungiriokia economy ya bururi uyu turore haria twathukirie maundu totari ri we bururi ta wa Ghana bururi wa Ghana ta ici turaria nawe we hatika-ini nene muno na ni tondu wa siasa ta ici cirahurwo tha ici nikio urorete hau urari economy tha ici oko ni percentage ya ratio ya kiria tamoete na GDP 8%. Onako ko tikuga ati maundu ni mauru muno tondu ungikora mabũrũri ta France economy yao na ratio ya mathire maria mena na GDP ikindu nginya 13% ri no bũrũri wa Kenya ni kuguragwaga ni tondu wake ni aggressive ndaigwa kiari gutio ndu tureko Julia ndire okona mundu na ni njuge by the way ni mundu mwarutithanitie wira muno na mundu gwitwo Njoroge wa Muciri gavana kule Nyandarua na tugiuka nake haha Nairobi mundu umwe okona Njoroge wa Muciri marutithanagia wira na mundu ucio haha Moses Kuria ni mundu wina igiriki muno horo wa maundu ma economy na banya mambo haha ri uyu ni wakiri no ni kiria ni mediator gutio ya bururi ugiuka haha banya mambo ajire atiriri ati we more informed about maundu ma economy no ni no ndu mwire gutonda ikara muthuri gwitwo Njoroge wa Muciri acio ni andu moe uhoro uria kurani economy no banya mambo tondu haha na ni aguire na gitikia Jubilee uka kuhenia muthikiriria na nikio marenda gwika bururi uyu ri ni ndina mwihoko niki oko tu na mundu ta Ndinyoro mundu ucio thomeire economics oko ni mundu ta Njuguna Ndung'u CS witu wa finance ni mundu tuire ni tuwe nginya hindi ya Gibaki ni wari governor wa CBK thai citu wa ko Nairobi no Njoroge wa Muciri ni tuwe mariekete na maundu ma economy tuke nginya andu acio othe nginya Moses Kuria that's a guy who knows what he is doing ateruo maro atiri tondu ni athire ha tondu juria kiuria kimwe ni araingira mundu gwitwo Moses Kuria ni oraririe no ni turanie kiuria giki hindi ya uhuru ra finance mundu gwitwo raia ni mirurungano yo ri ku mundu uraria ni tore maundu macio yothe tuthiene weke wa mundu gwitwo tondu mutitondu no andehe haria ngwendaga na hau ni horu tukwanjiria ndereti itu ya muthenya wa uthukagia wa indo na makiria hindi ya mirurungano ria tafanio ni ngwataniro ya Azimio Lumoja ririkana mwiroreri ngwataniro ni yugite kuma muthenya wa Wednesday, Thursday na Friday o kiumia ni maritafanagia mirurungano ya guthi na mbere na gutetia wathani wa President William Ruto muthenya wa muthi ni makoro maria na andu aria makoro maria makoro mera President William Ruto angikorwo wathani wa bururi ni ukuremete itikira kuhirira giti kuona atiru ni twambitie mitaratara ya kwa thaini cia gutigirira ni twakuhagura tukwanje na mundu gwitwo wakiri fanya mambo undu ucio ukiwona atia na makiria mirurungano ria tafanirio kiumia kihituku na iria ibangite gutafanio muthenya wa ni jikaraga uguo ngamaka na kiria kimakagia ni andu a Mount Kenya ukorwo na tutionaga rimwe akiri citu tuteithagia kwaria ma murauga uhoro wa uthukangia wa indo na ni muru na ndingienda thie na no murogo nyana keikia nanga super highway mara mau matandatu itari irorio kiuria mathaa mau matandatu nori kana kaburi keyo sheyirwo 24 hours niguo thigari ciacokire guka no iracokire gutuika ati thirikari ikuhuthira milioni 700 guthondeka
milioni 700 ni thiu ta we uria tiri we mundu wina hakiri niki kuria kungi guothe kwina active battle nyanake irahurwo na tear gas amwe makahurwo na live bullet amwe magakua angi makanyitwo nie ndorete na nitugeretie gwika research ginya andu azimio ni mageretie kana ni hari mwanake ono moranyitirwo acio marathukirie expressway hau no haraga mundu kunyitwo expressway gutiri no mwe uri urarehwo hau ati heno ndu gurokire ati expressway acio ri he kaundu mwe na maramianagire mathaa mau matandatu mamehikite marikia gwa 700 hours guthondeka flower pots uyu bururi wina mahuru na demonstration ici cia maandamano ri kwina andu me thirikari-ini ino mara benefit nacio na kwina andu me thirikari-ini ino marakenio nicio muno na mageka maundu ma managi maragia William weno na thukio kabara hatira mimunye nitugiriro twacuma na mafura pot nie datarona gikorwo ndi muguruki milioni komiti na thira hau no mutino ni ati nyanake icio mathaa mau matandatu mutino na kamuthigari urahotire kwa urenda kuga hari na andu me thirikari-ini na aria maranyita na gutigirira mundu muge ndari mihereo yes woni wakuni rutuiye mirurungano irira tafanirio ni rebangite gukana tafanio okay thank you muno kindu kimwe gwenda Kenya niki muthenya wa muthe mandi gutari mirurungano niki mirurungano mu Kenya ni kuratuika ati tondu wa economy ugwe hana niki ararurunga no undu thaici na jaguti ciake nie gugucokia 2017 Raila ahotwo ri mundu wa mbere kumukemea na nie no nyende by the mahoro nikaba tukaroraga haria tumite nigetha tumenye haria turo mundu wa mbere kumugwetwo kioni thaici ni warathie kinaga wa ndindi na mundu ugwetwo Raila ni wa mbere ukonda maundu macio nona tume hau turorio Raila uyu gutire hindi yo cio oyothe tuthie na itina tuyoria kide tuke tuo tu akinyitana na gibaki ona ndaikarire hau akiambia tuyoka 2007 hau nituria gwathire na hau niho twathaka mundu arega kurorwo hau niho aturoretie na niho horo keha muno by the way thaicire nituciarie tondu turore haria turorete by the way ti hega ona hanini kurora bururi uyu witu tumenye atiriri mundu yana miaka 80 mundu gwetwo Raila mundu ucio atuire hau ona kabangire kaona akina babu ino na andu aya angi ethe magitongorie na nikio rona nginya kwi MP 7 maugite tosha ni tosha including MP umwe wa bodo maugite cigana ni cigana muthuri uyu ndagutika aja gutumisiridi tondu andu itu tha ici marafatara ni marafatara kuona gia kuria turafatara gucokia economy hari ari na tikuga ati athuka tha ici Raila ni aigira hindi 2017 aigira thirikari-ini gwoka handshake mena Uhuru ri akiriganirwo mari na Musalia akiriganirwo mari na Wetangura na akiriganirwo andu acio othe mari sako-ini yake athire kuria metha-ini wika mundu ucio twamuona nginya the last minute agitetera thirikari hindi ni gwitho economy yathuka mutu wari iguru maundu hindi ni gwathia mikombo iria minene muno ndigwire mundu gwitofanya mambo me hau makirikati tondu meke hau ni maru makiria ma last ri cio ruwa nchi arorire ha riu thaici mena rungano irarekwo thaici ri irekwo kindu kimwe Raila ri hindi ona kurari finance bill we he was very silent juzi ari very silent finance bill yaka ari silent tondu ndoiguire mirurungano niki tondu kwari na conversation ya thia backdoor mundu uyu gwitwo Raila yo turirikane hindi kwari na mathiko ma mukamike mathi kuria Nyandaro gwitu nona uma hau magithii Kasarani twamonira hau gwicoka gwithie game ino yako garo ya Gor Mahia na kiria itagwata AFC Leopards twamonira hamwe magithekania andu ona mungituria thaici ti ati matiaragia no Raila tondu interest ciake citina safo aroka kwira mukenya arurungano na ni njarie fanya mambo no huko Nairobi nyagicaragia giti guku kundu gwetwo Dakoreti KMCA kindu kia mbere gutiri kundu guko na muturire muritu ta guku Nairobi niki mundu andu ingi mathiage farua kiria mona nikio mariaga hwaini mundu ndaigire mutheithi ati kuma thina ati nyakona hare kuruta thaici twathi mirurungano ino andu aria makoragwo guku street-ini makiendia matikaruta wira ucio mawira maingi maria andu maria mona goko ni gibarua ya gwaka ni makahingwo andu acio magararira so nitwe gukurora atiriri mirurungano
tio solution itu inayo na Raila hari arenda gututwara ri turware ruto maundu mari areka tarutha ici ni ama president igana me bururi uyu witu wa Kenya aya rugamiro hau mirorongano tio solution mundu gwitwo wakirifanya mambo ndendo gucokeria kiuria kiu aikiuga ni ndorete njugite atiriri na kiria andu matanyitaga ni gwiciria ati thaa ciothe Raila niwe thina ni andu matiroraga Ruto ni agirwo kuingira Mount Kenya thaa ici arecia ni uri ari hindi ya kambi andu ti akenu micamani ino irekagwo kamukunji azimio raihurite agikuyu nginya ni iraragio gikuyu no areciria ati haria matigire bururi 2022 August ni hore hau ti hore ground igenu andu ti akenu andu ni mahenirio ni thirikari ino na maheni mau thaa ici ni marakarĩtie andu muno so riria urari uhoro wa mirurungano muyuragia atiri muraria mwina Kenyans ariku ni ariku acio mena inyui thaa ici gigikwo githurano mungigwa rucine na UDA yo yanyu ni wega mukamenyaga atiriri mu Kenya thaa ici ti mukeni na mundu wa Mount Kenya thaa ici niwe murakaru makiria na wingire handu hothe he mugikuyu thi ukiuragia micemanio iretwo ya azimio kwana gikuyu maigura na maraihura niki tondu ni arakaru tondu wa thirikari iriku ino kile andu magirwo kwikania atiriri number 1 nie njugite TV nie ndianona bara yahotanirwo na mushinga kana thibo kana takataka icio ciothe murahuthira nginya helmet cia thigari mukugura ithire reke ndimwire Nyayo ari muru gukira Ruto Nyayo ari muhiu ahura njoya athondeka torture chambers ekori mucio wothe murono gikwo ni Ruto ndagika ya muico Nyayo ni amenyire ati haro ciothe nginagwo na karamu na agita Raila na makiaria nake na nikio ni 97 na bururi ukihore reke ndimwire First World War yaruirwo thikirwo ikirumania karire the magiabe ukigia thayo miaka igano makirwa Second World War urimu ucio wothe waninirwo ni karamu United Nations na niyo nyitirire the ngima nginya tha ici United Nations marikia Sudan peace talks mubwire gutiri undu muru ona muthungu marua na Kenyatta akinyire handu akiona gutiri handu turathia kira Kenyatta okani tukuhe andu aku reke twarie mirurungano ino yothe murona ya azimio ikaninwo ni kindu kimwe andu kumenya ati bururi uyu ti wandu aria maregutha ithuri makitaga shareholder makiugaga ni wao roni mutumia Chebukati akiheo giti it is wrong completely and totally dagirirwo no riu mugoka mugeciria ati ugo muratwara bururi andu ni akenu reke ndimwire wathi wacemania na William Ruto mwiri andu ti akenu mwiri na Mount Kenya yarehenia nao ndari nayo andu ti akenu ambie gucenjia uri areciria ambie tuka twakwira atiri public participation ndukongerera maguta ugathie ukongerera kia hinya ugoka public participation gotiri handu andu moire guoko na iguru makiuga ntenda maguta mongererwo no we ni athire akiongerera na hinya igoti tha ici ni riugite ati finance bill irogamio nginya ki he's in contempt of uka kuga ati azimio matirafuata watho ni gwika maandamano thirikari ino ni irafuata watho riria mwiritwo finance bill irogamio na bado maguta mari iguru na mutiri muracokia kuria marari ugicokagia kiu mundu gwitwo Elijah akirine kuonongana kana gukore gitafanio guku bururi-ini ya kana guku bururi-ini thirikari ni atia ingika kurugamia mirurungano ino woni waku ugicokagia kiucoke ujire woni waku ni thirikari ingi kana ni kinya riku thirikari ingioya irugamia mirurungano ino bairo okay thank you hado gwitakanira na wakiri fanya mambo ni ati kihonia kimwe na undu urehaga tondu bururi uyu ni munene gukira kila mundu ni munene gukira Raila ni munene gukira nginya president uria wiho tondu ithuothe twi guku na tutiri na bururi ungi turaikara no uyu umwe witu so most of the time kuiguanira kugia na miario iyo niyo solution no twaririkana kwari na miario yathia na mbere bipartisan talks irari kuo na igithie na mbere tukiona nginya mundu gwitwo majority leader Icung'wa Kimani Icung'wa mabete magicamania na Wadai Apio Wadai minority leader na ugikorwo kwahana gwathiathia na kuringana na constitution yitu president uria wiho ni ageria at least gufuatira katiba yitu tondu kwiragwo ati ona tungithi constitution yitu representation ikagwo ni members of parliament na monike ni gwikwo ni acio members of parliament o mwena wa upinzani twabire kuona mambia kureha iremithia wa mbere makiamba makiuga ati kwina warie
wa Jubilee MP ate bipartisan ni talks icio neguo makirega tukimweheria twita Kenya kwanza nyabeherio nigetha mieri ikiata ithie na mbere kizigizio kiria marehire ri nikiehera turoka na mbere kuragirwa miario ginya tha icio na magioka ku conduct mirurugano eno irathi na mbere Kenya kwanza murugamo wao marauga atia miario ni yagirwo gukorwo nakuo no tondu ni maramenya kiria marenda kuhakikisha hindira mona atara itho ici mundu gwetwo president witu ni athi kundu gwetwo France na ni aririria maundu ma bururi uyu tondu some of the problems mathina mamwe twina mo bururi-ini uyu ti internal ni external turoreta kindu ta ndora yes ni turageria kwigariura na kuhakikisha ndora ni eka atia ni aikuruka kuringana uria iragikati exchange ona kindu gwitwo currency itu gwitwo Kenya shillings nona these no kwabatira na kuringana na ya moirwo ni regime especially ya Uhuru na hindio nderikaga hindio na tutio by the way tama turokire kumenya horo wa finance bill na budget itha ici theci niguo tondu thirikari yetu nayo ni thirikari iramenya atiriri tungihota gutwarana na Wanjiku amenye bururi uyu itu wegariura ngurie taru weri ndiwe kana last time no igwire conversation tondu gituire yo guku media ni no igwire conversation ya finance bill heated ta tha ici tondu thiki thirikari ya ihonere kire public participation uhoro ucio ra discuss ona njira ndikuru na tha ici ndiraigua ginya ona ungithie ginya kure icagi-inire finance bill ni na discussagwo no ri mwana bururi ni urathi kwirugamia wega ri niguo marambirie gwika atia kure talks wao ni kata talks he hado Elijah Deda to iguane public participation ni ekirwo no kiuria ni riri thutha wa gwikwo na maoni maria a Kenya macokire kuheana ri thirikari ni arumereire maoni macio tutanoka he wakiri kindu kia mbere public ekirwo na ekirwo atia kwi taruri na wiki ndo kimwe gwenda mwirori uyu wa Muthingi TV tuiguanire kindu kimwe itawa akiri mwe gwitwo mambo haha ni ndi njikite engineering na geka biomedical engineering ntawa akiri guka kuga niyo imakiria akuga niyo maundu ma gutset economy na maundu ma kurani kira Moses Kuria thirikari itu ri ni nikio ndirakwira ina ni athire ku department okoni iria ciranaga horo maundu ba Chamber of Commerce maundu ta macio ni gwekiro public participation na ginya beyond that hindu na finance bill gwitu cigo tumwe ginya twacenjirio tano wale na taxes imwe cia iguru taru tax content creators ni tuonire maundu mamwe magicenjio tondu niki tondu thirikari ginya ndindi nyoro eta chairman wa budget onoko ni plate party ugithondeka hau maundu ma finance bill nitwogwire akiuga bururi uyu witu ni witu ithuothe uka in totality kuga ati ni aregana na finance bill tondu niki ungimarora na njira njega tondu andu aya utie debate kuria bunge tugethire ni maugi atiri portion gaka na gaka niko ke no mathire makiuga atia maugire finance bill twaregana nayo what is participation ni public participation ona ni we process nyingi muno ciagirirwo atiriri cingathondekire maundu no andu aya tondu marageria atiriri andu aya ni magwire na mareciria atiriri no muhaka ati ni kwina thirikari no muhaka tukorwo haya thirikari ni it's a very sad state ni hari ndu ndenda ni andu a UDA ri nimwe ni maragia muno makariganirwo ni maundu mamwe maria mabata wa mbere ithuĩ tũtũrĩte twĩkĩte public participation gwitũ waithaka social hall kuma 2017 iditĩra public participation nginya cia bill cia kanjũ na andũ a waithaka nĩoki na nĩ mauaga arĩa marenda yatũma bill ĩno ĩgĩe a lot of acrimony nĩ gũkorwo nĩyo ya mbere ĩrĩa mahenetio mũno ũhoro wa bottom up atĩ indo iku nĩ kũgwa ikũgwa na nĩyo ya mbere mũno finance bill cia mĩaka ĩrĩa man ari mundu wa reta akoragwo akiaria horo wa subsidy thaici mundu wothe muciari na ni muranyona ni murathomithia ciana high school no tole school fees ni nyongerereku tondu mbeca iria Uhuru arutaga kigina-ini agathi kunyihanyihiria tuition fees ona nuone ma headmaster makenega na Mombasa matihetwo na matikuheo merambwa yote haya marauma hau ithuĩ ni twaheagwo subsidy ya iyo tukirwo atiriri ati rubis ni ya Uhuru muigai wa Kenyatta nikio maguta marambataga na nikio kuraheana go subsidy rubis ikire oho maguta makirio iguru bururi uthiete ha eke ndimwire Uhuru public participation iria nyingi thirikari yarora haria ngiona mbeca yuke kuria maundu magia goro ekution
mbeca cikarutwo nĩ thirikari ya garama na nĩ mũĩ cukuru nĩ iheagwo mbeca no nĩ mahedi no igwa hĩndĩ ya Uhuru master makenegena atĩ school fees ititumĩtwo mbeca cia ciana mwana cukuru aikara kĩingatagĩrwo mwana nĩki tondũ thirikari ya bottom up mekire exactly ũrĩa maugĩte kũruta everything from the bottom na gũtwara up nĩguo mwananchi wa kawaida eke atĩa tũroka tũrahenio haha na mĩtũngi ya gas twĩrwo gas ũrĩa kũgwethie tĩcike ciringi 300 ukamenyaga nita ni ndimenyaga manyua ndawa cia muthemba ũrĩkũ ũngĩũka atĩa wĩre andũ atĩ gas nĩ kũgwe ũcoke wongerere kiria tax on petroleum products as if we don't know gas is a petroleum product nikio tũgũcoka tũgoka tũkerwo nĩ mũtũngi andũ nduthi marerirwo electric I promise you nĩ ũkaigua gwacenjia makerwo nĩ helmet kana merwo nĩ reflector we nĩ ũkaigua ũrĩa gũgathiĩ ũratoga kwĩra gwa cia mama mboga haha tuona internet andũ marauga nĩ mama mbogua ti mama mboga weragwo niĩ keide mwĩre wona mwananchi wa kawaida mũrakaru ndararakara nĩ kũmena Ruto na ndararakara nĩ kũmena UDA na ndũgecirie mwananchi ararakara nĩ wa Azimio ona arĩngĩ arakaru nĩ ara mavoteire Ruto rĩu nĩ maraikara ũguo makauga atĩrĩrĩ ũũ nĩwe watwĩra nĩ akũgũithia indo na njĩra mũthiĩ mwĩre president he doesn't need to campaign ũka kwĩrĩra andũ gas ya raithi nĩkena nĩwe president ana tikuru ũrĩa tha ici ũka kwĩrĩra andũ nduthi cia thitima na nĩ ũramenya ndũkũhingia na tikuru ũrĩa tha ici ona kaba kagĩa gathoma speech ta iria ciathomagwo nĩ Kibaki arĩkia akahinga agathiĩ mũkauga media gatigwo ĩgĩetha nĩ atĩ akuga kũu thĩinĩ but a president who is in perpetual campaign mode unonie mũcemanio ũrekirwo nĩ andũ a UDA maroka kuga atĩ nĩ magũkaunta maandamano ma Azimio nĩ rekirwo ngathĩti-inĩ na TV-inĩ na tũramona makiuga ũguo atĩ andũ nĩ magũprotect biacara cia no ũrĩa marauga na njĩra nguhĩ mathi gwetha nyanake ciũkĩirwo na nyanake igĩngĩ bũrũri wahana atĩa in fact nĩ kĩrĩngĩra Raila Amolo Odinga nĩ atĩ we nĩ ndagatithia kĩbanga maandamano aikare mũciĩ erere nyanake cia UDA ikiaga na bũrũri tondũ nĩ maravanga na nĩ maugĩte ora nĩ marokire na marauga atĩ nĩ makũbanga andũ ao so ningĩra andũ Azimio atĩrĩrĩ Wednesday andũ othe Azimio maikare mũciĩ mareke UDA ĩke maandamano tondũ nĩ igeka tondũ nĩ makũrehe nyanake cia kũbu protect biacara ciao rĩ tarĩu Kitengera nĩ maraugire hakuna maandamano ingine na ma MP maracemanirie nĩ mũnginya kũrĩa mũracemanirie na marauga nĩ magwĩka atĩ nĩ magũkaunta maandamano mai kire meterere rĩu thirikari ĩke maandamano yenyewe gwakorwo gĩgũthaka mũno eke ngwĩre kĩndũ kĩmwe niĩ nĩkĩo ingiuga atĩrĩrĩ reke mediator mathiĩ makamediate maũndũ mahaihairie iroka tondũ rĩmwe nĩ engineer magature nyamũ exactly hau nĩ ndetĩkanĩra nawe ngwĩre kĩndũ kĩmwe rĩ tondũ ndathikĩrĩria atĩrĩrĩ ũrĩa tũhenagia no metwo na ciata na niĩ nĩ njugĩte by the ngũkorwo karĩa ka mũmwe karagia ũhoro wa ma harĩa itoĩ ngauga ndiũĩ na harĩa njũĩ ngauga nĩ njũ tondũ wa mbere rĩ nĩ ndaigua akĩgweta atĩ thirikari ĩno ĩrekĩra kenguonie bũrũri ũrĩa ũranago thaa ici rĩ bũrũri witũ rĩ ũrarana kĩndũ gĩgwĩtwo ya 2022 tũrarana na kĩndũ gĩgwĩtwo budget ya 2022 budget ĩno nĩ yokaga tondũ finance bill rĩ na nĩ explain it my ngera mwĩroreri ngamwĩra atĩrĩrĩ finance bill nĩwe tuonagia kũrĩa mbia cikuma cia kũrani kwĩ mĩtaratara ya igĩtwo nĩ thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Tito wa kana na agĩũka na finance bill yake ĩyo nĩ yauga mbire twagĩrĩirwo gũkomba na iria ciagĩrĩirwo cigũka nĩgetha itũmĩke na nĩ tũmũĩ nĩ akumĩtie mũno kĩndũ gĩgwĩtwo mĩkombo na nĩ akumĩtie mũno hĩndĩ ĩyo yake hĩndĩ kwarĩ na corruption nyingĩ mũno nĩ twĩ horo wa SGR ũrĩa gwathire nĩ twaririkana KEMSA na gũtirĩ na kamwe kaumire gaikĩtio thĩinĩ na nginya tũgĩũka nginya gwĩka ithurano cia 2022 tũgĩũka gwĩka ithurano cia 2022 MP aingĩ kwanza ya marĩ Jubilee mabocirwo gũthiĩ na mbere na Jubilee nĩkĩ nĩ scandal iria marĩ nacio na nĩ tũkĩthomagĩra no gũtirĩ na kamwe gaikirio thĩinĩ ngwĩre atĩa thaa ici tũkĩaria ũhoro wa garama ya mũtũrĩre blame nene ĩrathiĩ kũrĩo no ahũre tondũ wa kuga ũguo tondũ wa kĩ finance bill ĩrĩa twĩnayo budget ĩrĩa tũratũmĩra thaa ici nĩ ya 2022 oko tũra question finance bill ĩrĩa yahetwo ona ndĩambĩtie gũtũmĩka hau no makiuga atĩrĩ tũkuongerera arimũ finance budget -inĩ yo mauga atĩrĩrĩ oko nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo PS Public Service Commission nĩ yoyaga maoyaga mbere-inĩ youth ngirinya ciroka ngirinyanya nona so kwĩ a lot of mitaratara next twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ mbere-inĩ rĩ nĩ ndakwĩra ũhoro wa
bururi wa Ghana uri urathiaga na mbere na ndigũkũhenia bururi wa Ghana ũragũire makiria economy ya thaici almost dead ani kuhonokio marahonokio nĩ thĩ ciana ũragũire nĩkĩ nĩ gũkenia mwananchi akenio atia tondu nturirikana 2017 tugiuka githurano ya 2017 mutu wa maganaite Uhuru akiuma raumire wiki we 230 niki hindi ya kuroka ithurano ri wanasiasa memenyeririe gukenagia mwananchi makamahe subsidy no yuma ni mathire moyagwo mukerwo mutu ni wagwa na hindi eno ni burden iroke kongerera ki bururi na icio niguo marekaga William Samoei Ruto aingira hau ri ona bururi witu ni kuhukora hauka na twaga kwirora na ni France kurwirira bururi witu kuga atia ati mathire maya twinamo ni twagereirwo kuhakikishwo ni twaheo makoro postponed matoro ta kindu miaka 10 tuhote kwakorwo twerugama economy itu thaici kuringana na budget ira proposed turarihaga billion 920 billion ndirarihagwo mathire maria tu na deficit ya budget ira turari nayo rari ki billion 700 meaning tugokomba billion 700 tucoke turi 20 nona so liti yako hatiri roni turari hatha icina budget ira rokaga ri nikumaanisha tungire na extra 220 billion cia gubangira economy ino noguo niguo kuri no tha icire iyo rari horo wa makauga atiriri ninete o mieri enana tu no tondu ni mona ati president ira wiho na jamba iria ciothe cimuthiururukiirie jamba ciirinde gukonokia bururi witu jamba ciirinde guthondeka economy ya bururi witu tuthogende mundu ta ndinde mundu ina feature wa bururi ino ni aramenya atiri ni ngubanga economy hana maundu mawaki he mwananchi na ithu twita wananchi ri ithuothe ni twikaga biashara hari ukora ya take caution no take action cinaruo kuriwe mwenyewe nigetha uihonokie biashara yo nikugwe kugwa bururi witu ni kuhukora hukaga grupu ine na nikio turauga atiriri oko ni ngombo ici tuona William Samoei Uria areka na tukihura thirikari ino reke finance bill ya behituke budget ira ya behituke yara ya kuruta wira ri miaka iri yoka ri tukahuragwo hindio thaici turatu finance bill na budget yao goria wakiri atanacokia kiuria kiu na ni ngumuria kiuria kimu thirikari ya president Muhuru kubira Uhuru Muigai wa Kenyatta no tuge yejaga irima rimwe iriyo haha gatigwo kihoro ni kuga atia ati tuwega besha igatwarwo handu hana no besha icio ni cia ngombo akenya niyo megutigwo magiciriha despite ya maundu maria mekuoneka wamau magithia na mbere ntukurani atiriri besha ciri ni cia huthika uria kwagirire kuringana nawe na bamwe ri facts do tamu ya mbere ya Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Ruto ri yes uririkane tuonaga news mundu ena calculator na gacibo tondu iguaga damu ni ciathie bilioni wataraga numenyaga calculator ga thimo gatiganagira namba ukaigua thimo tayaga baka undu keho tururu ni kurigwo gutara namba icio kwari na wishimu alafu ugatinda na gacibo kirira watara ona nduhotete kuri hafisi ya mwana ni mbeca iria ciirwo tamu ya 2013 2017 ona president yari muhinju muno ni uria mbeca ciitwo bururi uyu ngai ni mwega ni mageithanirie na muthuri uyu during that time othiurore Kenya ya kivara 3000 kilometers between 2017 na 2022 muthie murore Kenya irakire bara kilomita na 500 double ya iria uigire Mombasa urore uria kuigirekaga Mombasa igira Githumo uria kuigirekaga igira Kakamega bururi uyu no wakwo no during the second term ya Uhuru ni gukorwo kwina thayu na ni gukorwo andu aria maiyaga ni mambite gukorwo magikio na hu ni kunegena manegenaga riu ni manegenie ni hao no bururi ni wakwo second term ya Uhuru riri how bururi uyu ukinyite tha ici ri ithu turatinda tukiaria horo mbeca iria ciagirwo kuonganio kwi mwananchi no tutirenda kwaria horo wa tenderpreneur kiria kinina bururi uyu ri ni tenderpreneur tondu thirikari ya Kenya iguraga mbairwe muciriki 200 we ukimigura ciriki 20 dukaini thirikari ya Kenya a ream of printing paper othiurore kuria kuingi yendagirio 2500 ithu tukimigura ciriki 600 a third of what we collect tabururi cithiaga na matenderpreneur na ni hojugaga no muhaka bururi uyu mutanamba gwiciria horo wa tax mwananchi tuke na watho mweru a new bill in parliament na ndaritie na mubunge wakwa tumirehe ya go set ceiling amounts ya mbeca iria thirikari ingihuthira kugura kindu tondu mwarikana kuhinde kwi wheelbarrow cietagwo non carcinogenic ciendagio wheelbarrow imwe 100 rimwe hau ni ho turi ati bypass ingithukio ni nyanake wewe private person kuhuthira
no ingithie guthondekwo ni thirikari ni milioni 700 mbeca iria nyingi bururi uyu ni kura ciuraga wici-ini no kora no rimu tondu thirikari ikigura gite enderio gite giki 300 no private sector ikugura gite giki ciringi 30 no muhaka tutanamba gwiciria uhoro wa guthie baraja wathi baraja gwika atia na andu aria maraiya mbeca cie guku no ni mutongoria wa bururi akiuma haha gathie tubururi tutatu ona Kenyans matavia atakagera Kongo Brazil vairaga heka ngiathi tena haria kona getagwo Djibouti tutaviaga kuona mbeca cia Kenya itire cia kinya kuona iti wathi ku kuonanga mbeca cia muingi ino iko ya Kenyans mari ne gukaga kinya andu maradancira president ukaigwa ne cemania na Kenyan delegation guku ni president guthie tubururi tuki tutakoragwo ginya Kenyans mativia matikoragwo na wira ku matire na bata na kuonanga mbeca na tondu kwa na maandamano bururi uyu na nikiona na IG comment yakirire kome arorire akiona horo ndurathi wega uyu ni ukundu ICC tondu muranjira njike uria gutagiri ni watho muranjira nyine haya nuonete nurari horo amanda thigari icio nene gutiri mundu renda kwari horo ucio ona the minister wa interior security ona kenda renda kwari horo amanda mano ni mamunogetie aritia kona haha ni guo United Nations ni ramurire ni urahitia na njira nguhi president witu ni atige kurura mabururi ma nanja mbeca cia Kenya ciagirwo guku na ciagwo ni amenye hari ari ekondo bairu Kenya iguraga ciringi 250 ciringi 200 Land Rover for a long time na Land Cruiser thirikari ona nu ni wega mareka leasing Land Rover ya uma milioni 3 thirikari endagirio milioni 10 na how no mbeca cia Kenya ciuragira a third of what we collect ciuragira guku uguo mwaka ni trilioni 3 trilioni nyima yuragira ku utiga ikori ho wa kuriha bathiri munyite mikoreno ekorwo thirikari irahuthira 900 million kuriha igaga kugura indo cikorogoco icio muturagura raithi maguru korwo mukuna mira magana ici magana matandatu irehe thiri gituke kiuria gwenda kuria expectations yake hĩndĩ ya kambini moho wa Kenya Kwanza na moho wa Azimio moho no ari na manifesto yao na ria mathite na magathiruka kaunti ciothe 47 makiuga ino niyo kana ithu tũingira thirikari ni kumwikira na wona moto thura thutha wa kahinda kaigana na mai ni mutugukorwo tukimwikira riu ni tuonete ona thirikari makiria ni kumana na maundu matiganite ngoria kiuria kia mbere President William Ruto hamwe na munini wake na batuni ya Kenya Kwanza no tuge ni meranire maundu mari iguru hindi ya maigirira atuine icio na makiria cia utungata President William Ruto agituika president akiremo gukinyaniria kana gukinyaniria mamwe ma maundu maria eranire thank you muno kuri kwa adwati na juge kindu kimwe bũrũri ũyũ witũ ni tuhitetie muno na tuhitagia muno niki ni tondu 24/7 tweka githurano mwaka ni August 2022 immediately siasa ikabe ugo niguo bũrũri witũ hanite thaici na nie gukiaria riu ta mundu kiumbe njuge ukoraga oko ne upinzani thaici mirorogano mareka mundu ta fanya mambo haha arugamaga MCA thaici marefanga gumareka ukora nginya atongoria angi maingirite handu ameciria uria megwikira mwana inji makambia gwiciria horo wa 2027 yenda kuga atia ninathikiria mwena haha wa upinzani urugamirwo ni mundu gwitofanya mambo ndathikiriria ri niona ingiuga bũrũri witũ ngire hacake agĩkorwo ni andu aya moire wathani tungire hauru gukira haha andu aya ri taru twaragi horo wa kindu gigwitwo levi ya oko ni manyumba yari manifesto ine yao levi no ndiambiriria thaici yambiririo ni mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta president aketha ici William Samoei Ruto araingirire na arona bũrũri ũrĩa witũ hana na arauga atiriri reke 2027 gukeririra ona kabanga ririkano ni maundu maria gwikira bũrũri ũyũ na already ni tumuonete maundu mamwe eranĩire ri oko ni ma kufuata watho na akihakikisha jaji atandatu aria maigitwo na ni tungirora by the way uria bũrũri witũ uraranaga miaka 5 irariho kurari na threats nona kurari na corruption high rate ndagwitigira kwaria horo wa KEMSA
Idari horaga 2013 2017 kwale nake. Kemza kake between 2017 na 2022. Oko ni maundu ma SGR maundu ma to corruption nene. Sioka hideo. Uwe ditegete. President witu ni ara ni ile maundu mamwe. Wa mbere. Ni era ni ile horo. Twari horo ama. Mutu nduthiete thi. Wa keri. President Igiro. Oka amenya atiri. You know, it was like a surprise to them. Atu gimarora. We had to korora okona mutongoria ni very sincere. Makoriria atiriri. Ati tha ici ka do fiu hawo no ndokire kumenya kumbe. Ni anda jira ni game ira ara kwendeta mutito. Ni ndokire kuona kumbe fiu areja. Tondu niki aingira hari akoriria atiriri. Tha ici tumaigio ko ni maguta ni subsidy ratwarwo ku. Na subsidy no rauma ore ndauga haha ria keri. Yumaga maroni maria maroyo oka kwaigirwo subsidy nigetha ke kuentice mwananchi ati ngarairo egete riu aingira hau ona uria kuhana ri president ni aroire aroya take bold move ya kuhakikisha ni ya mitaratara ya ukarugamia bururi witu wa mbere jugi atia okoro tha ici na turore bururi wothe nginya gwitu Nyandarua irio ci hakwe kugethwo andu gethi ukinya hau September ri ni tukuona garuruku niki thirikari ya twenayo ya subsidy production na production yokira fertilizer tondu oku kwindu umwe tondu tha ici bururi yo oku kwindu umwe tungihonokia bururi yo witu ni through agriculture ndona tha ici tukirore president uria wiho na thirikari yake ni aronire kindu kimwe aturore tha ici ona turore statistic tha ici urakora atiriri indo cia getora export nona try import indo cia higher cost na bururi witu tu importaga tu exportaga ki agricultural product muno tugakora nginya titurakinya handu bururi wi no hoti wa kwigania wa kwi feed irio okone bebe gwitu ta Nyandarua waru ni nyingi no niki tado reke ndikiririe banya mambo ni ukorona time yaku utwirethere njugi atiriri uturore atiriri gundu ta gwitu Nyandarua cikoci nyingi muno no ukoci perishable thirikari ni roko koni potato cooling plant ke waru ici no kahonokia bururi twari horo wa bebe ri bururi uyu ni twiiganitie na kwina mitaratara meiganu ya gukahakikisha mutu ni uguthie no ira na murengo wa Azimio wona ati mutu ni ugathie thi makahakikisha ni moka guthukia economy nigetha ki mahakikishe thirikari leo ateithia wajibu ona hanini arauga maandamano ri marathire gutema mbembe iria ci mugunda niguo tutigakorwo na mbembe kana ndiramenya uria arageria kuga tondu irio gutirio turahutie cia mundu ni ni kwenda kwira muthuri uyu atiriri ni mahenagia bururi uyu muga makorire gutire na mbeca maingira ni ukaririkana uthio carie gatheti ya Nation budget ya mbere ya DP's office ya kugura ngari ya milioni cigana 900 ciarutagwo ku agurire ngari cia milioni 100 turi aguruki it was on the list in fact twava magaga theti cio tukaigota tukuguruka ofisi cia first lady agekeheo mbeca cigana nginya ofisi yake tukimenya nginya ofisi ya deputy president mutumia wake ngi kana etagwo second lady kana wife of the deputy president kana pastor na ni raheo mbeca no gutire na mbeca unejie the coffers are empty State House the allocation ya this time round in one meri maikarite nana mahuthirite twice what Uhuru would spend in 1 year besha gutire cia nyunyue wananchi no reke ndimwe uria kuri kaifuriti ya deputy president ni njeruwe akai ngari icio ni ciagurirwo njeru na ciari ngatheti-ini na besha ni ciaroketirwo kai State House niguo makihitukia ni matirahitukirie cia deputy president 4 point something billion cia president ni irahitukirio cia State House billion cigana na irari bunge the other day andu ni mareroragira kire gutari ni cianyu no ciaria cia ni ciaiyetwo ni Uhuru no ciaiyetwo cianyu no cianene citiaiyetwo that's the annoying thing reke twarie ma aca reke twarie ni waririe haku sasa mukari uhoro wa irio ni ciragia atia na hau niho tukoragwo nikio ndirakwira atiri kira thirikari ino iramenerwo ni riri hatire kaidia kaogokite kega keru tungiuga ni tore micukio kiroko gadoka na kaundu gaka matiangi ikarani na mieri 3 Ministry of Education ile school bus ciari cia yero ni kwari na reform nyingi muno nginya kirehe CBC ni wonaga kwina undu urathie na mbere Ministry of Education taru kwa Moses Kuria ni atia urathie na mbere
the backbone ya economy ya bururi uyu ni agriculture. Meritocracy ni kiritwa kinene gya githungu gya kuga atiriri gucagura andu aria magiriire kuruta wira uria wagiriire. Ministry ya Agriculture, President William Samoei Ruto arorire 50 million Kenyans akiona mithikari nturi no kunyita ministry area the backbone of Kenya's economy. Mundu ucio ni okire agitwira atiriri to say niko na cases ni understatement. Muthuri ucio ena case 33 ani kuga na kanwa gake ucio nwe wagiriire gukira 50 million Kenyans. Mundu ina wewe ungikona na case igire we guthiaga igoti-ini mention na ki uria korogwa rira muritu wathura mundu ria wina case million 33 out of 50 million Kenyans no kuran ministry area most critical ya bururi uyu. A fruit is as good as the tree. Na gutire hindi muti wa macu kana mari mao uria warehe mithikari nturi wa mutu wa minister wa agriculture the most critical ministry kira watira nguhire urenda kugwe public service ya heirwo aisha urawera bururi atia ati 50 million Kenyans you are in a hurry to pick all the wrong ones. Mundu ina shira, mundu ina thigithina wa githomo, mundu taramenya na mbere bururi uyu gutire hindi ugathie na mbere tondu woya andu aria matagiriire wa mahe mawira maria magiriire gika ni turaiguana. Moses Kuria korwe na kaundu keru okite tukaigua atiriri ni arokire na investor fulani ni arokire na idea fulani ici turariririo horo wake wa kugoria guthugumaga tondu because is the only thing that has come from his mouth. Dikiriria Moses Matiang'i aragiririo horo wa education ndo bakugania haka bathira je shukuru ni arehe CBC igeranio ni cirahingirwo container ni irarangirwo ni thigari kamundu gacukuru gateciragio ni gatongoria KCSE tondu ni anina wici wa kigeranio no ru warehe minister utari undu mweru angirehera Kenyans utari undu ngigwetithanio nake utari undu urorotwo makera atiri Kenya mokeri he minister fulani undu fulani na minister ucio ni aroneka thirikari ino ikoneka tereka atia terathi handu na ici nyonie minister umwe wina kaundu keru kega karatuika ati tigo yokire kwira andu ati mundu already na mathigi ma ngari ndere matatu na ni maranyona na aria me hau wangigi na kuria kungi ucoke ukakwirwo ati ucokere kigeranio kia mundu turite utwaraga ngari miaka 20 wi ndereba ungiaga ukakwirwo angekire kamera ngari yake na korogosho icio niyo mararehe guku mari andu aitu tutingitikira ucio tucio tugo bururi turenda tuke haha itanambia kuthoma ciuria cihanda ikacituniithiete muno kejuge kindu kimwe ri siasa ni arimwe njugua mundu no aciurire tondu niki crowd chasing imwe joru muno niwe crowd chasing joru muno ati ndauga kiundu and you know kiria wana siasa ingi mekaga kindu gitagwo speaking to people's emotion ni no nyende ma rimwe tugicira tugaciraga na mana kihoto na kaundu karia mundu atoi ni njugire kabatuka kiraga aigua kiari horo wa kuga ati gutiari na mbia horo wa mani ati gutiari na mbia niki bururi uyu witu ri andu matigeciria ati ciao ciaumire ku dikiriria tiete wana na igua tukiari horo wa billion ya 3 trillion budget ya 3 trillion tiete mbia icio ci kuria Central Bank of Kenya cigitwo hau bururi uyu turanaga atia mbia twarogota igoti ni muthenya ucio nicio citumikaga guka kuriha okoni arimu ugu ni gubururi thirikari na kumukwira exactly ugu ni guthiaga ikamunegera yarogota ikanyeneti ugu ni gubururi wikaya no economy ni gwira makiuga gutiari na mbia ugerire mambie koro ma continue ma create pool ya mbia ciao so baya maba yuka ukemera thirikari tondu wa kuga uguo ri ucio ni uhoro wama wakeri na nigetha uklarify undu ucio taruona juzire President wito William Samoei Ruto kwi hindi arutia wira matari hito na maikaririo mbia ciao na agi pressure ni andu aingi muno ati moe maroni machokia akiuga aca bururi uyu ni tuikare we live by our means tutige ku live beyond our means nona so agete akiri harutia wira tuma hau bidi gotirie ria rogotirwo igicoka rikiri hake ginya mbia ciothe cia county kineano joke kuga haha mundu gutofanya mabo ni ali horo wa meritocracy ndaigwa gweta some of the two most competent CSS we have damwira atiriri
andu mena wigerereki na docket iria mehokeirwo ni andu mena hoti ucio wa mbere Moses Kuria Moses Kuria uri ndokondo rutithanetie ni Moses Kuria danagia chance yake but dama bereli nino Moses Kuria was one of the best performing MPs hedi ya gatudo kumenya na thaici Moses Kuria a lot of deals he has made for our country tume hau fanya mambo leke tutwarane wiki ati ni ukugia na time ga kwiki ati nyambe njeri horo umwe wa mundu gwitwo Moses Kuria atura fegini ya Standard Chartered Moses Kuria thiete na competent niki rais kuma hali athi fegine ucio ni mundu ra deliver for corporate world mundu ucio ni uma nginya thie Dubai na ruta mafegini macio na ndirikana wa hindi twara unja wa kindu gwitwo Kenya Kwanza plan president witu ni augire okukwi mundu momucire muonaga tu hari uri aragia Moses Kuria okukwi mundu mowe no hoti wa gutwara bururi witu na mbere ni mundu gwitwo Moses Kuria wakeri gwitwo Aisha Jumwa Aisha Jumwa is a ya kumenya kugo ya tuga bottom up Aisha Jumwa mamia ni makalito muno yahikire ugithi ule ukihana tume hau Aisha Jumwa aumete nominated MCA ginya gathurwo ta women rep wako ndogwitwo Kilifi magavana nigetha gwe docket ile hokeirwo ri ni agenda ya maundu macio mundu ni ahota ku understand ta mutumia aire tu maundu maria mageragira atumia na widows maundu maria mageragira that's a very competence tuka kwa rio hawa meritocracy no ngirigwa ararifa kindu gitagwo ki so no mwaga twetikane twitikanire atiri manya mambo gutiri handu ukathamira guku mware hamirurugano eno bururi witu wahia twarora haria twari ringi 207 ithuothe tukuhirira guku fanya mambo ririra mwananchi wa kwaku waithaka kuria wekaga siasa gweko maandamano guku Nairobi andu acio ni megukoma matarite tudekanire atiriri Raila okoro ena undu ndure igwa tundu different magika in fact komena idea singihonokia bururi uri nimeti atiriri nimeterere president witu William Ruto arute wira wake gwakinya 2027 ile tukagwo kinyaganyiro ile ingi mahoto mundu agetekera tondu Raila kirie kiteta 2027 yako komen ena umogwa Ruto ndagathurwo maretigira ki matikireka turute wira miaka ena tukigwora turagwa twandirika mundu gwitwo oparanya hindi mathire statement yakiuga atiriri ati niturahitie muno no collect thirikari ino haha yagwa no ngiona makimi collect ni kumenya maramenya ni thiite wega tondu ko ni marona ni agikira metere 2027 tuthii ballot ni mauga atiriri mundu ni amuhenirie no tondu daicire andu ya mena okoroku munene ri next Raila created culture ati o mundu thiko ici fanya mambo ni wetekirie na wahoto atiriri ndakuria kiuria kama ene ngirekereria njuge haha andu aya makirietete culture yake fair and square ati ndagetekira tondu Raila ari na matiani Aira ari na kila kiothe system yothe naho nginya ici tugukora atiriri ngirekereria hanjuge atiriri tugukora tha ici nginya thirikari igakora mundu ni no tondu ni akirire Raila ri yakwaga gwitikira kuhotwo ri na kia wiyendire matiritikagera that's a bad culture we are creating in our country yes if that's how the government works where did they expect Uhuru had stored money na no githie muno mundu gwitwo fanya mambo na mundu gwitwo Jiro wakanja kuma kure mwena wa Kikuyu yes thank you muno mundu gwitwo yuki wa Duati yes kuria ma expectaga biashara wa mbere wikindu gitagwo budgeting makigira ogwo ri nigwa gukorwa at least na bia ti ati gukorwa na ciothe gutari gukorwa na at least kigina ya Quran okone office ya president okone ya Quran deputy president no thiho yamenya ni kumera uma ngaurire na gothe hakikisha kila kitu ni aria igoti ria koretwo rioyo riothe ni rihego next adaya kuringana na finance bill iria marehire budget iria ariho togirwo kuya 900 billion ejideiwa market sana siasa jugua make muno ejideiwa makirira ati Ruto ni aroire 1.3 ti Ruto aroire bia icio kuringana na deficit iria ari budget ine ya Kenya Kwanza ya Uhuru ya 2022 mangirirwo kukomba bilioni 900
niguo na wakombo bilioni 900 kwaingirwo hau mundu gwitwo William Samoei Ruto thirikari irakorire atiriri kwi mbia ingi stari accounted bilioni ki 300 coka 1.2 billion nicio cira finance na mwaka ucio ciroirwo riu wekiruke mweri tondu ona nguonete kiuria kingiri he kiuria kingi gikuragio ati kana thaicire thirikari ya Ruto ndiroya mikombo wa mbere twarikania na finance bill yari plan ile yari ya Uhuru bill ciari cikombo no mwaka ikombo ni athira kuringana na budget na finance bill ile rokari ni njugire 920 no year deficit ira tuna ile tungikomba ri ni 700 meaning what turagiuithia ke mathire ma bururi uyu wakili kurikia turarikia fanya mambo ugicokagie hau ndona ndagika citu ni ithiete muno twatigie oro ndagika 5 ndu gwitwo njerero wa Njoroge ni araingira na mohoro ciuria haha ni nyingi hari mundu gwitwo Kiruthi wa Mbuya roria mutito wa Njoroge ni atwire ni idea ire kuruto kana president Ruto enacio tureke marute wira uriku no tutana toka hau abotwire kaundu mundu gwitwo keturekiti ciuria ici tucokie ciothe mundu ngiaroria njuririe mutito wa Njoroge kana kariko kariko karia twarikanire na president William Ruto karioho hau gakiuga ciuria ni nyingi tobe tuigue muhwa wa mundu tufanya maundu meri wa mbere mutito arageria kwira Kenyans atiri na njira nguri igitwo handu karumu tagakai riria Uhuru maiguire ni maruma mokire makihingura murango na Shavi mundu agitaha mbeca cia bururi makiya tondu yo ni mbicera mageria gupeina mbeca cia bururi ndimwire muthikiriria itikoragwo cigitwo handu ati president agithie na Shavi ahingure tondu mwiciragia ni handu cigitwo karumu ati mokire makihata ciothe bia cia bururi ikiuma ogwo raigwa gukirwo kwina finance bill ni gukoragwo na kindu gitagwo appropriation ciumaga through ministry fulani department fulani ogwo cithiete no gutire mbeca cia bururi ikoragwo cigitwo handu ati mundu no Kenyans mokire makira ati turikuta kila kitu imebebwa ni ta handu ciethithitwo cikaigwo muthikiriria reke ngwire gutire mbeca cia bururi cio murahenyo ni UDA ciigitwo handu karumu ciathire igitagwo ni andu Azimio gutire gwa mbeca cia bururi ikitwo kuiywo no ciirwo through a scheme teno marare nayo ya kurehe maguta na bururi uyu wina maguta ma kuria mararehe maguta mataratuteithia manikitwo na guku riũa-inĩ bidco ihuritie maguta tamurie thina wa Mukenya ni maguta na Mukenya aramwira arenda mutu nikira muna thirikari ino ndio yaumire ku andu ni mutu maretia Moses ni maguta ararehera andu makaigwo na guku na mikebe ya plastic mkoje ni ta grab dumping tondu that's too much plastic waste murarehire bururi uyu na in fact ni tukwo stop ira cira igoti-ini na nema mungiturehera atia plastic cia githemba kia bururi uyu haya hare hangi nguthia ni riri kwali na manifesto igiri ya Azimio ndina mucinjega Mukenya ndaguthaitha hari na kama manifesto kangigetagwo atupangu menya karamaanisha atia na ni njugaga atiriri rimwe andu mokaga kwira ati no ahotirwo githurano ngera andu atiriri being elected does not confer genius on you ati tha icio na mungithie mwethe kagege mugathure na twikuo ona mugathure andu 5,000 murege professor gatina twika kamundu kogi ikire kagege gathuritwo ni andu aingi ndu mugoka taru kwindi kwi gwarugamite governor wari fani muno guko Nairobi no ngi wari na hakiri nyingi magithurwo cio fani ona ngithurwo ni andu milioni 7 wi governor na andu eri mathuri uria wagirire we wathurwo ni andu milioni 7 watwika governor kagege wathurwo ni andu milioni 7 no ti ugi wongererwo ngagirira mundu uka kuga ni athurwo niwe mugi muno niwe uwi muno gutiri undu uwi kiria weka ni gucemania hihi wacemania na andu mona manifesto itagwo hatupa gwigwi na mona ni huthu gukira nene ya Azimio ni ndenda turekerie hau na komenya muno mundu gwitwo George Ngui arauga ni tuhe ukahinda wira kiuga tabarira ya Kurunga Igiri ikuo he mundu wi hando na Murang'a makauga we are advocating for peace mundu gwitwo Muthoni wa Wambugu kana Nyarari asante sana akiuga githeria mundu gwitwo Mutitoro hamwe na wakili akiuga we are looking sharp asante sana kuma kule Wambui wanja arauga security has been withdrawn orosho die kana mwikire mukode mundu gekauga maya maandamano
matireke tuthondeke besha na tayari mutire wi iguru. Aya ucio no muthoni mundu atiriri agakwira mundu gwitwo mutito, speak your mind, not speak our mind, not your own. Mundu ngi akiuga William Ruto no nginyagia haruruke kuma mutini. Dikwe kuno gukiuga atia ubwe akiuga Raila Amolo Odinga ndio kiongozi. Comments hane nyingi no he mundu gwitwo murugi wa Mwangi wa Murugi he comment dona akoro thing Azimio ya kujie Moses Kuria wa mwega wa muru gutire wa mwana naria na gakiwa na keep your finest. Aidi na bena kuga ndovu wawili wapiganapo sisi ndio humia. Mundu gwitwo Kirothi wa Boya akiuga Azimio tuna keep track of what the government is doing. Akiuga watching from Korea gatondo ndomeri hane ndihota ku final say nyambe ndikiririe na ukiuga undu wa mbere ndakena muno wakiri mambo mediator ni athoma kaundu keru tondu ndaigua ni final ni etikanira ati bia itikoro handu cigitwo tondu kau ni ndagikimwira uguo wakeri njuge bia stiumaga ati kuma ministry no ingi ni igoti rigotagwo biria cia rogotwo nicio cikaga atia ciranaga government ndikiririe kugo na njire mwiroreri wa Muthingi TV ndimwire atiriri mu Kenya ona ni ndi mu Kenya mwenzeni na ni njui atiriri tha ici economy ni njuru niona niire ni ndiragirie kwa mukigirika no ntwagirwo tuuria titabe ujithiri ithuĩ twitaikari ya Kenya ni turi na ruru tungipuri gukiri economy ya bururi uyu uri kana hatire njurie kiuria kingi mirurungano ira yathi na mbere niyo ingihonokia bururi uyu witu ri kana ni ithuĩ tucarie solution wa muthia njugi atiriri thirikari iria ihotha ici ya mugathe William Samoei Ruto nie ndina mwihoko nao ano njuge nginya thaici very confident mangihoka mweke miaka iri bururi witu ni wacoka raini wa muthia njuge atiriri ouguo omwe witu ndakiigua hau a comment ona ithuĩ twita Kenya kwanza ri nie ndiri thirikari ni ndiri haria nja ndi muteteri wa thirikari tondu ndirona ni reka wega ti muteteri ouguo tondu ni reka wega njuge atiriri ona ni ndina haki ya gutetera thirikari ona ni ndina haki ya guthii kwandamana kuregana na maandamano ma maheni ma ngungo nona so ithuothe tugithii maandamano tucamanie haria tukione atiriri next ona mundu acio giothe ona omena chance aria ota uria aya mayaragia wanyamambo ni kurikia ngigirikia ndiaragia muno nguga atiriri bururi uyu ni bururi mwega na tukunyitira othe na tuige thayo na ningwenda kuga atiriri Bible yugite unto them that much is given much is expected bururi mundu uri uhetwo maundu maria maingi muno ni William Samoei Ruto na we niwe turerigirira eke maundu maria manene muno you must be magnanimous na njirere ukunina nayo maandamano ti haro Uhuru ndari mukigwa kigeithia Raila Moi ndari mukigwa kigeithia Raila Kibaki ndari mukigwa kigeithia Raila no mwaka haka kinya handu ugetha njira ukamenya ati thayo wethagwo na karamu na thibo na batoni na tia gaso na wahuthirwo ona weti ingi kuma rajia rucio no igathira no waikarathi bururi ni ukugia thayo na hau amwisho waigua Raila mundu mwe ni mboko haya hau ni hoto uko tukirikiria ndereti no tutingihota kunina mundu gwitwo ti njiro gakiuga ira mututoro ringi mambo kwa ground ni different ngucia ni gugutoro hamwe na njiro mwa rege muno me wakiriga ka urugamiri wa KM Lookup Media tikira tukroha mahinda-ini kana nginya mahinda maya mohoro ni mo maraingira nie hau ni gukorwo ngikira gaturumo ndereti ya muthenya wa umuthi no kwaria twaragia tishira tutuaga na aria othe tokro ne nyukure muno Facebook kure muno wa YouTube audience yo yothe ngai ndikana account namba 19 ni account ya Nyeri tigwiciria tureciria kuna riu ni turikitie kugwakwo taba aya mundu gwitwo Karuse anjira riu ndekie thengi muno mundu gwitwo Tael mundu gwitwo Ti Litaka asanteni sana inaria muthenya wa ruciru tucemanie methini ya mohoro no tafarire no ageni